Hihi wanekora thiini wa undu muritu ukaremwo guthie na mbere na muturire, wanehoka mundu agacoka agakugaruruka. Riu thina okire atiriri haria riu hatumire kugia na turning point yatumire nginya life change uguo. Kuri mundu wani betrayire na in fact alikuwa pastor wetu. Makiria riria andu aingi manehoka andu mari hakuhi nao magacoka makamagaruruka ni maremagwo ni guthie na mbere na miturire, magacoka na thutha ona aingi magekora ni maingiriire thiini wa unyui wa ndawa cia kulevya. Na ndo mamenya ukiingira njohi muno one thing kwi maundu ma guthuka wira indo wiri ukiremete ni ukinyuire no thire studio we tipsy tondu ukiraire ukinyua customer kwi customer dangi in fact ona twega customer dangi tekera umuterera we muri ruru ni taruo rugano ruria turi naruo muthenya wa umuthi rwa producer wari igweta muno makiria guku bururi-ini. Nyimbo cia watoro ngwiciria nyingi muno nginya tumai by the way nyimbo nyingi muno cia watoro wa matha cithakitwo ni mundu gwitwo Q-Beats na nyimbo icio ne njega muno makiria. By the way Q-Beats Records ni studio iria yoikaine muno hinda riu, it was very prominent. Ni mwena wa Mukurwe-ini county ya Nyeri kuria tucemanitie na mwanake oikaine ta Q wa Q-Beats Records uria wanathakira na kurekordera aini mari igweta bururi-ini nyimbo ciao na ikamenyekana muno makiria. Imwe cia nyimbo iria Q anathaka ni Pilot rwa Sofiga wa Viviana na Isaya Ndung'u. Turaine rimwe hindi imwe kwari muthuri wari Pilot ni ari na kamono kamwe tu kanini tondu kari o cukuru agikera cukuru ya higwo no nginya tuthie nawe gucera cerie mabururi nguonio uria andu arithagia ndege na ngucera cerie mabururi ati ngwenda tuthiage nawe hakuhi nawe nio ngwenda andu makimakio ni thina twinawe njui ndingihota. Niwe Ngai rwa Joyce Wangu. Thengi mama nikuruta muromo-ini wa gikuo ugathara moyo wakwa. Joyce Wangu rwimbo ruria athakire rwa mwisho atanacoka thi ni Fair rwa Mighty Salim. Ishiro we nama ndatuma Fair ni uguka kana kudidia iteji ya githurai. Hihi niki giacungiriirie Q acoke na mucii? Kuringana nake muhunjia wake niwe watumire muturire wake ucenjie ukiharagana akihingirwo studio yari nene ma na undu wa kumakania muno ekorire niingiriire thiini wa unyui wa njohi itari na githimi. Mundu werugamite agicoka kwa umucii atari onaki o nginyagia gugikinya ati riu arateithio nginyagia na nguo cia mwiri. Ndakinywa njohi uguo ri of course ginya afya ndio gwecenjia physically ndio gwecenjia haya unamenyete uko na family no iko wewe wika oguo ginya indo ingine ci gwecenjia ugakorwo wina giko ugakorwo ningi no aja kuhitha ru ndukona kumira ndu-ini. Mundu wari igweta mundu we akite hihi ni atia gwathire na mbere. Ruru ni ruo rugano rwa Q wa Q-Beats Records. Ndimonyite ogeni guku twi itura ria Gatura guku ni Mukurwe-ini Nyeri county tukita gwetha mundu gwitwo Q-Beats Records agikorwo ni uraria ohoro wa nyimbo cia gikuyu especially gospel ndungiaga kugweta mundu gwitwo Q-Beats Records. Q-Beats Records ni athakite nyimbo nyingi muno makiria na ona reke imwe ni nyandikite ha reke nguonie nyimbo ta Pilot. Itura-ini rimwe hindi imwe kwari muthuri wari Pilot ni ari na kamono kamwe tu
kanini tondu karĩ o cukuru agĩkera cukuru ya hingwo no nginya tũthiĩ nawe cerie mabũrũri nguonia ũrĩa ndwarithagia ndege na ngũcera cerie mabũrũri atĩ ngwenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩho ngwenda andũ makĩmakio nĩ thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩhotwo. Rwĩmbo rũu nĩruo rwatũmire menye mũndũ ũgwĩtwo Q Beat Records. Hena nyĩmbo nyingĩ ta cia guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ rwa Chege wa Wili. Kwĩna rwĩmbo ta nyĩmbo nyingĩ athakĩire aini ta Martha wa Mau, Mighty Salim Fair niwe athakĩte na akathaka nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria ekũrĩa mwena wa Simba Center na nĩtũkoretwo tũmwagĩte mũno na tukenda kumenya Q athire ku. Umuthi tucerete itura rĩa Nyeri nigetha tukorwo tugetha Q atwire athire ku niki giathire na mbere tutimuonaga riu agithaka nyimbo uria athakaga tene na reke ngwire this is one of the greatest producers of all time in Kikuyu industry. Twinake haha na turenda twarie nake muthenya wa umuthi no mbere ndayareke muruna wakwa amugeithie. Asante sana na mwiroreri ngonyite ugeni o ringi na mbere nyambe gucokeria ngatho ni guthi na mbere na gukorwo ugigiturumĩrĩra na otogwo muruna wakwa agikorwo agigutariria hihi no ithiaga studio ukaigwa kwagwetwo Q Beat Record ndanathie tukiruta Eva Busy ngĩigua kĩgwetwo handũ na ngĩenda kũmenya onanie mũndũ ũyũ wĩna igweto ũrĩ ni wako aumite kuna hihi akoragwo kuna nikio muthenya wa umuthi tumite all the way from Nairobi tuka ginya guko uguo kundu kuikene ta Nyeri nigetha tuko tugetha mundu gwitwo Q Beat Record twaranirie nake tumenya tuire ko na hihi no arekondaga nyimbo na kana hihi gwathiria atia. Karibu sana. Nĩrenda ũgeithie mwĩroreri. Yes, umwĩre ũkoretwo hana atia tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri thank you na karibu. Niĩ ngoretwo ndĩkire okuo uguo macinani no kung'ang'ana kidogo na hari uguo na otherwise ndikĩna kaũndũ. Okay, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Q tondũ niĩ ndakumenyera harĩa Simba Center. By the way, ndĩ wa tene mwĩroreri ũguo mũhũthagia nĩ mũhũthagia mũno. By the way, Q nĩ arĩ athakĩra rwĩmbo na rũkĩhũrwo backup na mũndũ ũgwĩtwo Watoro na nĩ ũkũnjĩra rwĩmbo rũu Ndio ahotire go shoot video ona ndiye kuria rwathire. Yes, ndamumenyeire kuria Simba Center. Ndĩrenda ũnjĩre waingĩrire atia Simba Center na ũrĩa wambirie ũhoro wa production. Okay. Well, nini ciarĩrĩ ngiuma tũrĩa mũndũ akĩrekagia cukuru rĩ ndathiĩte kũinania no nĩ ndakĩrĩ gũthaka keyboard o hanini no na kĩndũ ndakĩrĩ na passion ĩyo ndakĩrĩ interest ĩyo so niĩ gĩkinya Simba Center rĩ okay, kule studio ingĩ ndagĩthiaga ũguo ta Calif nĩ ũkĩrĩ mwana Calif Records wakĩnaga ici ciokĩrĩa no but niĩ ngaigua mwananga wa gospel rĩ kana nĩguo mwegega naniĩ na rĩu nĩyo ndakĩmenyeire ũhoro wa Simba Center na niĩ ndathiĩte kũina rĩu no kũringana na ũrĩa mũndũ akenagio nĩ gũkorwo wĩ studio rĩu ndakenagĩra ũndũ ũcio atĩ gũkorwo ndĩ studio koguo no korwo nĩ ndĩkĩtie project yakwa ngaikaraga kũu studio tuna hang up na tukarangia na andũ ũguo na nĩ ũndũ ũngĩikara handũ mũno ningĩ ũkeremwo nĩ kũmenya kaũndũ 1 2 3 au nĩ rĩu njani yanjĩrĩirie gũkorwo rĩu na kũinanga nĩ kwamba kũrũgama hanini tukianjia production nayo nda supportirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Solomon Ng'ang'a Solo niwe kwena producer ũngĩ mbere-inĩ no producer ũcio agĩkorwo nĩ ahingũra base yake Solo akĩnjũria atĩrĩrĩ na kiu to nĩ ũtwaraga gũkũ ũguo rĩ no hote gwĩka ũguo producer ũcio ekaga na tondũ ndakĩna basic knowledge nĩ mũratindania na mũndũ nginya customer akonaga na mũndũ wake nĩ autaga wĩra gũkũ ũguo but nĩ rĩrĩa ndarĩ na interest nĩ ũndũ wangenagia gũkorwo atĩ ndĩ studio ndiona ũrĩa maũndũ marathiĩ gũteithĩrĩria okorwo nĩ mũini rwĩmbo rwake ũguo so nake akĩnjĩra kana no hote ngĩmwĩra ĩĩ no hote rĩu my journey ya production yanjĩrĩirie hau ũguo tũgĩthiĩ ũguo twanĩte na Solo kwĩ time yakinyire akĩnjĩra atĩrĩrĩ na no wende kũ upgrade production ngĩmwĩra ĩĩ akĩaria na mũndũ wĩtagwo Sami Gĩtonga wa Dede Records Solo akĩndĩhĩra thiage ndarĩkia session gũkũ ũguo rĩ ngathiĩ Gĩtonga Galan production hanini ũguo
riu nigo ndagithire uguo skills ciki grow nginya riu kinya andu no agithie no wathie uguo ukagea na miaramo no kauga ingianjia riu iri ni riu yakwa riu ni mwenye studio ndo ndiko na limitation na tondu ni jo wira na kumi manage ri au ni no ndajiririe Qubits yajirie kaundu kaya makani studio kayo kanini tukete ka studio no Ngai ni mwega tondu oria twathiaga Ngai agatuhe favor ugathie uki-upgrade machine ugathie uguo uki-upgrade riu no Qubits Records yajiririe na tukianjia gwitwarana na most of the artists ngwamba gukorenga hanini tutanathi ha production na Qubits Records riria we wathiaga kuina studio ri hindi yo waumite guku Nyeri kana waikaraga Nairobi kana warutaga wira uriku hindi yo? Okay, ndakoretwo ndarikia cukuru ndarikia cukuru form 4 ri mutheikara Nairobi so ndagithia nigetha tukimenye what next college riu ndio hau college ri ni hau horo wa gutinda studio na ikodra githomera town ri na most of the time no nginya gikode maybe itai na sessions kundu kungiri idigo ithie studio hau ni no hahajiririe but ni ndathiete kuina na hihi no wainire irainire karuimbo ukigwa ni karuimbo umenye katuhutirie karuimbo kau ndũngĩririkana gagatia gutwarire wega kau urariganirwo ni mutore wanjagio wi haha ni artist upcoming no utiaga uguo by the way na tugithiaga na mbere kici na nina mbembe ikombe nona riu thaa ici arehero kamunguna umenye njetekie ni ciathi nigetha riu witikia atire mbembe ingi kici uguo no mbembe arari riu ugithie riu ukiiga ka studio gaku tuma hau ukiiga ka studio kanini ka Qubits Records ugicoka gugithia atia riu ndaigari ndigwithie uguo ukidevelopaga ukongera tu machine ukongera kanyumba nigetha ukihota ku accommodate andu aria ukuruta wira na wira ugithio na mbere wega na tugithie tusukumite when was this ukiiga studio yaku wali mwaka uriku up to 9 up around that place to 9 to 10 tondu kiukae wi wari ni ndi mukuru so 9 to 10 yagete miaka 30 kindu na kuguo late 30s late 30s ni tukite 30 riu ni no ni Ngai by the way but you are not that old agikorwo ni hindi urauma cukuru ni waigira ni interest ya undu ucio afu by the way no me ni kiri mundu wa mundu maingi ati we waraha mundu mucio moka baadaye no by the way tugikinya uguo riu koguo ni ndahota kuramata kaundu kira kinini ndona ngauga goli yangu ndirenda gukorwo na mic itariri itariri ngigwenda gukorwo na monitor ndathia already bathi ndathia ngirihaga ndona haria credible ndathia ngirihaga tunini onda utakawira ngathia ngari hindi ni nyandikitwo na solo nigetha riu nyanjiga kaga ko na ngithie uguo Qubits kianjia na igituika riu na tugithie Ngai agitutwara wega production ya tene ya ihinda riu ri na production ya thaa ici ri what is the difference niona thaa ici uria production ya thaa ici ri this is tene andu ni mainaga ginya live in fact thiko ici urathondeka gathauti uguo ugathi studio wini ugakorwo wi raithi muno what is the difference between then music and now no kurikana na era area turiri okay sorry modu ni macenjetie tumeingia digital so unaona kutie complicated maundu ati tene uria twabanga mundu we wa tena we alto we wa bass we ni soloist kana mean ati muikare o mundu maikini yake thaici maundu ni mahuthire thaici ni artist agoka akaina ewika ugwetera horo wa backups okona kwenda kuihuririo guitar ugekera no maundu ni simplified but as for me okay music yo ya ubere bado yana taste yayo tondu this guy you doing it live yeah what about the message thiko ici message ni cirafed muno
yani music ya thikũ ici ndĩrathi handũ haraihu unaona ta rĩu nyimbo cia Ethe Ndung'u rĩ nĩ nyimbo tutũraga tuinaga nginya kanitha-inĩ nginya ũmũthĩ nĩ composition ya music ya tene na thaa ici rĩ what is the difference kana tũrathi na maũndũ ũrĩa mahana gwĩciria nyimbo cia thikũ ici andũ maraina kĩrĩa kĩ hau gĩkarĩkĩra hau haya na aini rĩ kũhandle aini we ta producer rĩ nĩramenya mũini nĩ angĩ nĩ mokaga ta rĩngĩ mũndũ ndoĩ kũina like nĩ mũmateithagia atĩa yes mũndũ nĩ araigua no aine ta rĩu ta niĩ ũrĩa ngeretie nĩ ũraigua ndambirie gwa kiu ndambirie gwa kiu gĩũkĩte ũguo ngĩthiĩ kwa Romba okay kila twekaga by then rĩ mũini angĩokire studio rĩ no nginya mũ guide no ndũngĩgeka record tene andũ matietĩkagĩra atĩ record for that tondũ wamenya andũ aingĩ ona mokaga kũ record wamenya mũndũ ũcio endetie gacaũ true koguo na itũra rĩao rĩtegemeire huyu mse lazima deliver unaona nginya ũngĩatika time yaku okorwo nĩ rwĩmbo mũgaithondeka nake etĩkĩre kwĩrwo juu kwĩna aini matietĩkagĩra kwĩrwo oĩ no okorwo ndĩrenda kũina kĩndũ ta ibuku rĩrĩ na ũkamwĩra message ĩyo kuri mundu utoe undu ungi oe ni uguo ndĩrenda uguo no na nikio music ĩrathia thaa ici ĩgatuĩka ni tena cheap iko hapa juu sasa hakuna mtu anataka kuimbia tu anything no by then tena no ya doana maikaraga thi wathikiria wimbo ukaigua enyewe iko sawa sifa cia Simba Center we warĩ kũ Simba Center na nĩ wauga ũhoro wa mũndũ kwendia gacaũ mũndũ agathiĩ akendia gacaũ ukacemania na Castro nĩ mũini ũĩkaine ngakwĩra wewe leta 70 ama enda ulete 100,000 video tuna shooting na 100,000 gacoka ngoka ngakũrehera kiu ngakwĩra mũndũ ũyũ audio nĩ 5,000 na we record video tugathi tukoya ta 5,000 ingĩ mũndũ ũcio akarĩa mbia cia kĩrĩa hihi nĩ wonire nĩ wacemanire na maũndũ ta macio tarĩngĩ clients magoka ukona mũndũ nĩ arakũhe rũgano maũndũ macio matiakire maingĩ iyo ndiakire kawaida rĩu yani aini ya tene matonga nĩ mbia cia upcoming akumuru gwathiaga ugakora mũndũ akũhera thimũ akwĩra ndina client na client ũyũ no agutũgĩcagia ona ndarĩ ona kĩ no rĩu rĩ nĩ ngũgũcaria cigana ona ũmũnyitĩrĩre rĩu tondũ we nĩ kidogo na kwĩ season ũkoragwo wĩra wĩrĩ na no ndwaitĩ ũrĩa ciaku na mũini ũcio mũnene nona ndũkwenda gũtinda ũkĩdistract maũndũ ũgagĩtĩkĩra haya aingĩ o okay arĩa anini nĩ mateithagia mũini ũcio makarĩkania nake akarĩkĩrĩria wega no kũrĩ angĩ mokaga ndakiuga mũini ũcio na mbia ici ndakĩmũre book session ndagĩũka tweka twa record okũu hau gũtagatĩ-inĩ rĩ akadika aingĩ makĩria mbia cia mũini ũcio koguo rĩu ndarĩ na interest nake rĩu no mũndũ gũtiko nake studio stranded hau nĩ arĩkwĩraga atĩrĩ niĩ nĩ andĩrĩtio 120 no tũrauga tũkona 80 na hĩndĩ ĩyo netwo ici na icio ũrĩte 5 no wangiga ithiru maũndũ maũndũ mataga Simba Center but all in all nĩ ho andũ aingĩ maumĩte nĩ ndũngĩkĩrũma ningĩ harĩa wakiumire that much alternatively nĩ gwagĩcokire ningĩ gũgĩcenjia Simba rĩu ũkaigua ndũkwenda gũkorwo associated na Simba. In fact I was the first person kũramia studio kuga Simba Center gĩthiĩ na hutha tondũ Simba no ndirikane in fact ndakũririkania haha rĩa mbere ndokire we Simba Center thĩinĩ ngĩcoka rĩu ngĩgũcerera rĩngĩ ũthamĩte ũgĩthiĩ thutha na kũu ĩni tondũ Simba Center nĩ agĩte andũ ĩka-associate na maũndũ mangĩ moru ngwĩciria andũ arĩa makoragwo kũu nĩ makĩũĩ maũndũ marĩkũ macio ũguo a lot of things he athuri twarehire haha tũkĩmahoji a Simba Center na matwĩrire maũndũ me gĩko biũ mahanĩkaga kũ Simba Center no tũtigũgĩthiĩ hau tikĩo gĩtũmi gĩatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Nyarari nĩ njũririe ciũria nyingĩ niĩ rĩrĩ ndĩ haha rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Q nĩ woka nĩ wathamiaga studio gaku nĩ wathiĩ nĩ wambia kũrekodi nĩ wambia gũ-progress okahora na nĩ ũgũtwĩrĩte hĩndĩ ĩno by the way ũreruta rĩ ũrĩ college
Hi by the way wathomagira ki hau uguo college? Ndekaga mass communication. Wow, wekaga mass communication? Yeah, ni mseo Bascom. Yeah. Na by the way mass na uhoro uyu wakire nona ni uratwara na wega muno. Ni ona sound unit imwe iri hau thina wa mass. mass. Sound iri hau uguo thina wa Sound is kiria. even my favorite unit hapo. Yeah. Koguo maundu macio I think ni guthoma kiria ona wina Like uko na passion na hiyo. Yeah, koguo ona kungiaga undu ungika we thina waku ni uyu undu ucio ri it's inbuilt. No woka ni warikia guthoma mass communication na bado no urathie na mbere na wira waku wa ku record music. I know urio ku uguo thini wa music kana production ndamenya ni wageragira maybe some challenges on a studio ijeru maybe no tuhutirie tumathina tumwe wanagerera kana wageragira wi ku uguo. Challenges ile challenge ya mbere da branch dagwa nego kwa career ni no nginya ukona challenge ukimanya nao sasa wewe ni wewe peke yako umenye uri hafa ya kuma mushingi na taoni rent yo iri hagwa atia matumizi mothe maku uguo na thaicio ino wira we mweru na bado tu machine twakire tunini tukianjiriria kuri mundu ta akaora ino nyamu ni ku thako ite kweli asa hatiho ai ni ndironia yo so kwa na challenges icio cia wira ukorwo utari wa stabilize before I mean riu nigetha riu wikinye to a point we stabilize. Yeah. Wow. Na mwirori tuguthi na mbere na gukuririkania ati mundu ugwitwo Q ni andikite ni athakite nyimbo nyingi muno nyimbo cia watoro ngwiciria nyingi muno nginya tumai by the way nyimbo nyingi muno cia watoro wa matha cithakitwo ni mundu ugwitwo Q Beats na nyimbo icio ni njega muno makiria. By the way Q Beats Records ni studio iria yoikaine muno hinda riu, it was very prominent. Riu ndirenda utwire atiriri Q Q Beats Records ni atuika very prominent na wadiraga ati na aini mega tu muno aria mokaga kurekodera kou na menya aini ni mundu ni thia ugakora o muini na character ciake wahotaga ati kudili na andu very different andu prominent. Gwiciria ni one thing re uko communication skills yaku cie sawa ri na pia yako iko sawa so ni ukora kudili na mundu no kure muini wokaga yani celeb ataka akinya studio kwa atiriri di kwenda mundu ngi akwari guku na hindi yo ri kwina mundu ngi ukumite na guku nyada ona kukiada na kubukite session by then uno nginya umwiguithio understand ukamwira atiriri kwina mundu kutagira session kutagira wira idukia kiambia ariki so ni share one ways imwe cia kudeal na aini both area mari prominent na makoro upcoming and all itwana goro wega so ni kumik mundu understand da kore ni kikawa kimugothia na baadhi ni celeb akona we no wahuthia ningi uyu nake munini ri one hi man ahuthia tondu ndiraumira dikena hoye yeah ugo ta ku deal na mundu macio. Yeah. Wow, that is very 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 nice. Ni wadili nai ni waruta he muini ni rwimbo ruriku wa muthakire ukigwa iyo nayo nimeua umenya he kaundu uhutagia ukamenya iyo nayo ni rwimbo ruriku wathakire ukigwa hii nimeua hii nimekill nyingi rumwe the best ruria waiguire riu niguo ndenda biu siako disable to unajua ni doubt etera na andu aingi but kuna mundu ari very humble but then ndikurika ndari wa solo although no ndai ka production eta wo Joyce wangu Joyce wangu thank you for finding kudu tamara mwaine wage at least hiyo song nilifeel huyo madam wenyewe huyo but kulingana na hedi hiyo haya hau warutaga wira kwa solo riu ndirenda Q Beats Records kama imejisimamia ukawekelea ukafinya ukasema hiyo nimeua ni kiria giatumire menye Q Beats Records na ngiuga no nginya ngoka kou ni rwimbo wa Pilot wa Sovinga na mundu gwitwo Isaya hata hiyo bado hiyo ilifanya tu fit then kuna gani nyingi sitaki kwa ni mingi sana sitaki kwa precise but at least tonda ndake nagira ni odore othe ndaruta so artist wote nilikuwa radio nao out of
hiyo kitu iko ndani yangu. So ndio differentiate ate huyo na huyo. Todo after all project kila kumare umeye kuma Qubits kwa wewe zote nilikuwa najitolea juu najua juu najua hakuna vile huyu mteta sikia hii ako kiria bororo achoke adikiria roro gya kweli na hizo ni ndio ile tofauti. Kwani hiyo ulikuwa unaona so ro juge I think nilikuwa nafanya tu my best, zote ziko sawa tu yote ni jaga haya. Qubits Records imekaa like kuma lilia wabirie Qubits Records ikakuwa very relevant. Ili take how long before sasa mambo ikuje kuharibika? Tuliendelea kitu miaka 6 7 hivi. Then I okay ni of course vile una grow na ukiana family. Sasa hapo ndo shida, hapo ndo masaibu sasa ilianzia. Yuko kwa family ni juru. Na muda yetu yuko kia mudo. No kai hau ha kiambĩrĩria gĩa Qubits kiambĩrĩria kia mathina rĩu. Rĩu ndirenda you be very open. Mwiroreri hau arenda kumenya Q ni atia gwathire, niki giatuma tuke tugwethe Nyeri na tungiakwenda tungiathie hau Simba Center kau warutagira wira tugukore hau tukwire Q tuthakire ta riu ntwirega guthi kwa mundu gwetwo Sami wa Goshen twathire wira-ini wake. Riu niki giatuma tuke tugwethe guku. Riu ndirenda utwerethere that scenario from hiyo time umepata familia Qubits Records iguka guthira ati. Yule kwaje si nimepata wife. Nani na mtu miele atukiko na familia wao. Atugethi no tuikara tuikarete miaka ikana nawe. Basa riu thina okire atiriri hareru hatumire kugena turning point iyo yatumire ginya life change ugu. Kwe mundu ani betray na in fact alikuwa pastor wetu. Pastor wetu ndo akioya akiana pia na mutumia wako na na mutumia wake. In fact damu itaka unaona ule itaka your dad and mom in Christ. So udojo no ani affected urumuno todo diete kagia ate imagine modo na ni pasi waku akaigata ocio areto mom akoya mutumia wako atuke mama na your wife koza mwena ginya mwana. How did you notice wathire ate? Okay, I noticed todo gurikana by the nduma wira dana ododeka atheka girotire mundu akihora thimo akijera weko tumade ndau matheka na okay ni gucoka njokete na muci akijera okone ukuhotari ndugioke town imuria kari undu wa agent ate kijera we okone ukuhotari uka imuria no kijera ne mama so no na ru mama acha kwitete na ni mutumia pastor ni kogo no nginya ogeria athire utioke anjire gukiheho kihero na okay nigetha mutumia anjiririe maundu macio ri ni anjite ku behave funny wamu provoke hani ni agithire no atogothire no ndu gukimenya guthie ko kumbe kwena hena kundu kungi agithiaga na ni of all the people kuri undu ona utangiciriria tondu mundu ucio nawe ngumuhira thimu kamera na kuri athio no mundu tutiraigua no we twahingirisha no uguo na kumbe mundu ucio niwe na we ni ndigikimenya tondu hakuna wezi no oneka gwiciria maundu mangi no ndungiciriria ati ni mutu riu ri ucio mam akidaria nani ngiuga riu ri akoni uguo ri ni gwika ka investigations gako deka ri urio dai kimenyire ona kumbe ona haria matika haihu na kuratwa ikaraga so mathambire nyumba iyo magithie nyumba iyo riu mathamire muhujia agitiga mutumia wake na mutumia waku agigutiga magithie makimove in hamwe riu na the ona kidogira ke kiaduaga although ndake maundu macio nda gainya githirie gachana ni ati
matirathamira kuraihu Mm. ni place mi niko Around kuria ndiko na no mundu ucio kariguru mundu tukwanjania ate tondu ni otho mundu ni ndagiciragia mundu maingi mundu ucio no ndikimurage kana okorwo tiguo ndikimurihire no riu ngacoka ngona riu ri hau ti hega riu no maundu manjiriirie tondu one thing we in that situation ri na no me need yakiragia na andu muno ni kutoka job kuja home with that situation ri ndu wicaria comfort na comfort ungimecaria ko si ukajia one for the road uguo ati nigo tuliza maundu macio ngithie sinkete ina wero ukianjia kurema life ikaanza take another turn tondu ni ndiraigua riu hata sina haja ya ku stage kulingana mundu ucio uria ni betrayed na hindi ono the other thina hokaga ni dia na courage aiko mundu ucio no wanjike uguo ri koguo dia na courage ya trust mundu ungi ona murata ati ndimwire aiko ucio ni pastor ri ndonaga riu ri ona kama kumit na stranger na kuguo twina kuguo okay twiko wikeno-ini nigetha at least mama stress mathire to although okay mundu ucio twakirikirie no Pole sana. na ni mwagite kana nake yeah twana ka boy akanimite after my dad yeah Atiriri mundu gwitwo Q maita maingi ni tuonaga hihi mutumia waku taringi mungihitania ri mundu taringi ni athia hihi ni ugeragia mukorwo mukireconcile kana kugeria kuhana ta ungimucokia na mucia ona hihi kana ukorwo ugiface mutungatiri tu kana mundu ucio menake wone kana hihi no mucokanwo no ageririe njira ta icio kana watuire matua uthiite ndatuire matua tondu ri aiko twahitania nawe ri mundu uria yaku ri ndi kwanja mukuru ari guku gicagi na muciari wake onake so unaona andu aria me hakuhi sini na ni mundu wa church iti mama dada acio akanitha banao riu ri aiko ucio pastor ucio niwe uragika uguo ri neza trust hata kuna reason gani no ingira I mean nona riu no hakire ngiona I'm alone in this world tondu uti mundu ingi trust tondu nginya mundu uria close one thing wife awikite uguo no aba lose trust mundu ucio ungi ati no urari leader wakwa gutongoria si uta lose trust ni uko ndiko yatumire maundu mathii uguo na ukorwo ndirakiaria na mundu tondu iyo trust kwanza ishapotea so riu no mundu ndathire nisinkite na no mamenya ukiingira njohi muno one thing kwi maundu ma guthuka wira indo withii ukiremete riu ni ukinyuire no thire studio wi tips tondu ukiraire ukinyua customer kwi customer dangi in fact ona twega customer dangi tikira umute wira wi muriu rimwe ni utirire tondu ni ugithire weka kiria wakinyua wakoma tugithi uguo atinde ni ngucenjia ni nguyumia riu aikinya andu ni gwatuika wasigiona riu sasa hakuna hataja kushinda nikisukumana no yara mundu akinya kona hii imefika point wacha tu nitimalize tu hivyo jiturishe so ni wakinyete point ni no go ati mundu athia kunywa nigetha rio ni ndianywa nigetha ndio ndanywa pio nginya ngue kwanja itakuigua maundu macio but all in all no igaida getikira maybe time yaku itakinyete tugithi uguo ng'ang'anite kidogo no gwikinya andu gukirema nyumba ni hingirwo wira ni uthire down mutiraiguana na andu tondu one thing mundu akuona we nginya no cenjia in fact ndakinywa njohi uguo ri of course nginya afya ndi gucenjia physically gucenjia haya unamenyete ukoona family no ikorwo wi wika koguo nginya indo ingi ni cigucenjia ugakorwo wina giko ugakorwo nyingi no anja kwihitha riu ndukwenda kumira andu-ini tondu kira mundu wathi ukona umse nitoe mathina makwa macio so look kuria ndonete kwari kwega ni kirabu-ini akigwa riu nyumba ni yahingwo wira ati uguo ucio no athie thi
haya riu ni ndeta nikianjia riu no muna ikara uguo ukona ai na nikenda ikara uguo mundu akakiaga skodi uta producer fulani no gitiraga skodi akure kiude na project fulani haha ai toka undeithĩrĩrie tũngĩka atĩa kana hena mũndũ wĩ haha ũguo ta ndeithĩrĩrie kana ningĩ client nĩ ndakona client ndakũhũrĩra thimũ rĩu tondũ studio nĩ ĩkĩrehire mathĩna rĩ rĩu rĩmwe nĩ ndamũtũmaga he mũndũ ũngĩ nĩngarega commission gaka kanini na rĩu commission gaka ndĩrarĩa rĩ ũigua nyũmba nĩ hingĩrwo na gũtikĩrĩ kĩrabu kĩrĩa mũndũ amenyerete so ndamĩka wacha ndeke thiĩ hau ũguo after all tondũ nyũmba nĩ ĩkĩrĩ hinge rĩ ĩtoga gwĩkoma tondũ ndigĩkoma street-inĩ gĩthiĩ ũguo nginya rĩu nyũmba nĩ hinge rĩu ũkomaga kĩrabu ngomaga kĩrabu no ũguo wakoma kĩrabu ũgũtuĩka ta mũndũ wa kũu ũguo gĩce maũndũ ndĩwakinyĩte andũ nginya ũkauga atĩrĩrĩ na mũthĩ ndĩrona mbia poison mara iyo hĩndĩ ũndũ ũngĩ ona kĩ rĩu no rĩu andũ mekũguo kĩrabu-inĩ tio magũgĩkwĩra kiu nĩkĩ ũikarĩte we down ũguo kĩ na tondũ mũkĩmenyeranĩte no gĩkomaga o kũu rĩ one thing ndũkũririkana ĩkũrĩagwo gwĩthamba ndwagĩtigĩre tondũ rĩu na nyũmba nĩyahingĩrwo na kĩ we to gũkĩnyua ũgĩcoke ũgĩkome kũu nĩtwathiĩre ũguo kĩrabu kĩu gĩkĩhingwo na kĩ na nĩ twakĩmenyerete o hau rĩu nĩwanjie kwĩyũrũria wona gaskodi ta kau kana maybe wagĩa na tũbeca ũgathiĩ rĩu ũkĩyũrũria kidogo hwainĩ gwakinya rĩ ndirikana kwanja kwĩ hĩndĩ twakomaga kĩrĩa roria yatigĩtwo handũ nĩ ta ngaraji ĩyo ĩkĩhingwo unaona rori yatigĩtwo hau rĩu wataimaga ũtukũ ũgathiĩ ũkaingĩra hau kĩroko ũgokĩra tene ũgathiĩ hau kawaci-inĩ ũkagũra iratũ ũkagũra mũbuto na ũgatua rĩu gũtikĩrĩ ũndũ na hĩndĩ ũmenye kũringana na mathĩna marĩa ũgerire kũu rĩ thi mũndũ toragia tondũ ũngĩikara na thimũ atĩa na nĩ ũrabatara kũnyua na ndũrĩ na mbia ndũngĩhota kũ approach andũ tondũ ningĩ nĩ ũgĩcenjirie nĩ mũndũ ũrona mũndũ ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ yeah that situation it was that serious haya ihinda rĩrĩ rĩothe ũroka gũtiga nĩguo ũhingĩrwo kĩrĩa nyũmba ũhingĩrwo studio aini aya me gatũ mũno nĩ mamenyaga we nĩwe ũrĩ mathakĩra nyĩmbo ciaku rĩu wamatiritaga atĩa rĩrĩa ta rĩngĩ mũndũ aragwetha agakũria kiu wĩ handĩ na rwĩmbo wameraga atĩa mostly nĩ kũavoidaga tondũ anjĩre na rwĩmbo rĩu ĩgũtuĩka ĩgũkorwo rĩ story ndaihu ndamwĩra haha kũu rĩ kwĩna thĩna ĩ ũkwenda atĩa ĩhĩ reke nĩndĩ kwarĩria kwagĩra tũgĩthiĩ ũguo tũthiĩte ũguo kũmwĩte nĩ ũkũmwarĩria nginya mĩaka ĩgagĩthira agathiĩ akarekondera kũngĩ rĩu nona hau ũgathiĩ ũkĩluzaga na hĩndĩ ĩyo we nĩ ũcinkĩte kũrĩa koguo we ona ndũramaka as long as nĩwamenya mũthĩ ndĩramenya ndĩkoma either nĩ rori-inĩ ĩyo kana nĩ Nissan-inĩ kana nona kũu kawaci-inĩ kwĩ ngari icokaga gũthambia ũtukũ rĩu ũgĩthiĩ ũgĩikara kũu na mbũi icio cia gwĩthambia kĩroko wagĩũkĩra ti kawaida ta ũrĩa mũndũ agĩkaga gwakinyĩte kwa point nginya hoyage mũndũ nguo tondũ nĩ njikarire na nguo ĩmwe nginya ngarigwo still ndĩna mũndũ ũrĩa wa kĩrĩa but life nĩ ndwarĩte to that age waikara andũ ũkona anga niĩ you see that kind of a situation rĩu gĩkinya handũ rĩu mũkũrũ agĩkĩndũmanĩra mũkũrũ atũmire nĩ kandi ĩngĩ atũmirwo tondũ ona thimũ ndĩrakinyĩtĩkana nayo no nake akiuga mũndũ ũcio ndĩmuonaga handũ hana rĩu nĩwamenya rĩu mũkũrũ nĩo magĩtũmanire na mũkũrũ nĩanisupportete mũno mũkũrũ na my sisters jinsi nona rĩu ndoka gĩcagi maũndũ rĩu nĩmathiĩte magĩcenjagia haya tũcoke thutha hanini ihinda rĩrĩ rĩothe ũrauma ũrahingĩrwo nyũmba na kĩrĩ indo cia production cigũthiĩ kũ indo cia production ciambĩte cikahingĩrwo nĩgetha ndũngĩhingĩrwo rita rĩmwe I mean nĩ ũndũ wa mweri ũmwe ndũgũkorwo ũtĩrĩtie mũndũ ũyũ maita maingĩ so nona ndagũkĩoya macini akiuga akĩona mbia rĩ
na hĩndĩ ĩyo kũringana na ni situation yakwa rĩ ona mbia icio ndingĩciona ona igua kĩrĩa kĩnini ndĩrona ndathi gwĩcaria kũrĩa ngũkĩrutĩra stress na kũu ngũnyua no kuo ngũkoma koguo at least nona ndonaga atĩ ta ĩra balance no after all ngakora kana ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka makĩria koguo nona mwene nyũmba na gũkĩnyitĩra indo na kũraise aviation nona it was an issue. Nĩ mbia ta cigana icio wabataraga kũrĩha? By then ndaikarĩte mĩeri mĩingĩ so ndaya 26,000 na hĩndĩ ĩyo nĩthiĩte hakuhĩ mĩeri 5 in fact over 100,000. Rĩu nona kũraise mbia icio na situation ĩrĩa ningĩ na gũkũrĩa gũkũ mũciĩ family nona rĩu hau nĩho harehaga maũndũ makĩritũhe mũno. Rĩu ihinda rĩu kuma rĩrĩa nyũmba wahingĩirwo studio na indo thĩinĩ rĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa nginya thaa ici? Nĩ njikaikarĩte kana no ndigĩthikane tondũ ndĩrenda kũririkana rwĩmbo rũrĩa ndahũrire rwa mũico ndiramenya nĩ rĩ rwarĩ rwao. Okay, ni aini ingĩ no by then ile project ya ndandila nayo okay kwĩrĩ project ingĩ Sovinga arehete okay ndigagĩrĩire kũririkana no tũgĩkarakĩte mĩaka ta igana ona rĩu ikiaga mĩaka ta 4-5 ũguo. Koguo ona mũndũ ũcio ona ũkĩ-expectaga atĩ indo icio no ũrikabe ndũngĩrikaga auction lazima lazima ningĩ nĩ agĩcioire na ũru mũingĩ mũno tondũ we mbere-inĩ nĩ amenyerete mũndũ ũyũ e-punctual ndarĩ na gũtirĩ handũ tũrathumbũrana rĩu nona ũguo wamwĩra ndũrĩ na mbia kuona we nĩũramũhũthia nĩ ta ũramũhenia tondũ kũringana na flow yaku na wĩra ũrĩa ũrarutaga rĩ ndarĩ expect ũkorwo wagĩte mbia icio nona yo nayo ĩgĩtuĩka tu no challenge ĩngĩ na rĩu kwĩna maũndũ mangĩ ndingĩkĩmũrehera situation yakwa ningĩ kũrĩa ĩrĩa ndĩ nayo tondũ rĩu ningĩ nona nĩ akuoya ũndũ ũcio ta nĩkĩo maũndũ magathiĩ mahĩtanĩte. Mũkũrũ nĩ agũtũmanĩra Nairobi wacoka gũkũ hihi thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ though ngĩikaria gĩtoro kĩabarwo ũguo kidogo tondũ thaa ici ndirĩ na ũhoti wa kũraise atĩ no nĩ raise macini ciakwa onokorwo nĩ handũ ingĩanjia kũrutĩra wĩra gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na potential rĩu ta gũkũ nĩ nyonaga nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mendaga kũina aini aingĩ but now situation nĩ nayo ĩgakagiria tondũ nĩ wakĩona situation ũrĩa ĩkĩhana gũtirĩ kũndũ atĩ kwega rĩu gũkũ to gũkĩ-hustle kidogo wagĩtĩrwo gaskudi handũ ũgagĩthiĩ rĩrĩa wakĩaga rĩ ũgaikara guo no nĩ njiguaga hiyo kitu nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku nginya ũkonoka igũrũ rĩ nĩ ta atĩa ingĩka tondũ okay despite gũkorwo nĩ ndĩra-produce nyĩmbo rĩ still nĩ njiguaga ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ mũini ũcio wĩ hau thĩ rĩ na hihi ndarĩ na ũhoti rĩ ingĩhota kũmũteithia atĩa ndekĩra situation ĩrĩa ndĩ rĩ niĩ mwenyewe gũ-survive no problem the other thing ndirĩ na studio ũgakiuga rĩu we Ngai rĩ akorwo ũyũ ti wakĩrĩ njĩra rĩ ũkĩnyonie nĩ njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ he handũ ũkinyaga ũkarigwo rĩu rĩ kaĩ niĩ ndakĩrĩ njĩke atĩa gũka gũikara gĩcagi ũgagĩikara rĩu una option rĩu nĩ ũgũgĩikara na despite ya maũndũ marĩa mũndũ akĩgeragĩra gũkũ rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ũcemanĩtie na bara kana hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩũkĩte ũkaigua mũndũ akũria kaĩ mũragĩcokire gĩcagi na ti kũritaya mũkĩritayĩte nona kĩndũ kĩu gĩgatũma ũigue ngoro yaku ĩritũhĩirwo ũkarigwo mũndũ ũcio rĩ kanyona kaĩ ningĩ nona agakwaga no nĩ trustĩte Ngai atĩ mũthenya ũmwe rĩ ũguo ngona kĩrĩa kĩu gĩa gũteithia mũndũ atĩ no njigue ndakena gũkĩte mũndũ ena kĩheo ndĩmũnyitĩrĩre athiĩ the next step ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩngenia mũno. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia athire rĩ mũtumia nĩwe watũmire ũingĩrĩre ũhoro wa njohi mũno ũkĩona nĩ ũranyua mũno nginya ũkĩremwo nĩ kũruta wĩra
thutha wa guka guku gicagi ni undu ucio ni wakumire riu uke accept the situation. Koja hau na hateithirie muno ndoka gicagi tondu no menya mamu wanyu ndi tugukiaria na mami tondu ndoka ri niyo ndiumaga guku ndawikara nyumba so ndaikara in fact ndakoma metha-ini ya mami ngetha ndiwe na comfort ya at least ni turaria ni anjariria turaniria with time with time urucio ukihana ruta tawakinjeherera na at least I'm comfortable because ngithumbũrwo ati ni maundu ta macio ni weciririe kugia mucii ungi kana waugire for the time being acha ni wagurire guo wa okay Roreri rũu nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Q-Beat Records na niĩ nĩ njũĩ airoreri aingĩ a Castro Media nĩ moĩ Q-Beat Records tondũ Q nĩ athakĩte nyĩmbo ciĩna ngumo mũno, nyĩmbo cimenyekanĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na niĩ nĩ ndendete music yake mũno, ngwĩciria he was the best producer niĩ ndamenyaga rĩrĩa ndamenyaga ũhoro wa music. He was the best producer with no reasonable doubt. He was the best producer na nĩ njũĩ what Q can do. Rĩu niĩ ngwamĩte haha indo nĩ ciathiĩ nĩ wahingĩrwo nyũmba indo nĩ cioyo nĩ landlord nĩ wacoka gĩcagi. Q ũikarĩte haha rĩ nĩ ũkũhingũra radio kana ũhingũre TV wone rwĩmbo rwa mũndũ ũigue mũini nĩ aina nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona Ngai angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrathakĩire mũndũ ũcio rwĩmbo rũu nĩ ũraigua ena kĩheo no ta rĩngĩ kũringana na experience ĩrĩa wĩnayo rĩ ũkona producer ũcio aramũmecire nĩ wamenya ona ithuĩ amemereke tũikaraga ũguo ũkaigua mũndũ akĩripoti ũkauga hiyo bado ukarigwo athire TV-inĩ atia nyarari-inĩ ũrĩa waikara ũguo ukarigwo ũcio I know it happens by the way ũcio akinyire TV-inĩ atia nĩ ũrĩa waikara ũguo ukaigwa yani ukona people are losing a lot are missing a lot rĩrĩa ũtarĩ production maita maingĩ ona almost daily tondũ ũthikagĩrĩria ũkaigua Ngai wakĩnjeheririe ũndũ-inĩ ũyũ na niĩ ndĩraigua hau rĩ hau ena niche ũkaigua mũndũ maybe onokorwo nĩ arrangement ũkaigua kaĩ mũndũ ũcio atanakĩmwĩra kana ũkaigua maybe ũrĩa mũini araina nĩ at least no nginya gũ-coordinate hau rĩ ndĩkĩrĩ gũkũ gĩcagi gũkũ nĩ ciĩbarũa nĩ kwĩ ũguo kidogo nona wakiuga wagĩkĩra ũkauga atĩrĩrĩ gutina option gwete ihinda rĩa Ngai. Tũgĩthiaga na mbere rĩ no nyende wambe ũhe mwĩroreri namba yaku mũndũ ũngĩenda gũkũ reach out ũgwete tu namba tũgĩthiaga na mbere. Namba yakwa nĩ 0723 21 3430 0723 21 3430 hiyo ndio namba yakwa. Andũ a gĩcagi kĩanyu Q nyarari nĩ ũkũria kĩũria nawe andũ a gĩcagi kĩanyu mũndũ nĩ akũĩ na akamenya Q na akamenya ũyũ nĩ wa gwitũ ũyũ nĩonaga production ciaku TV-inĩ radio-inĩ acoka all of a sudden nĩ akuona gĩcagi ohoka Q ũyũ ndaniguo wacainĩte kũrĩa Nairobi andũ nĩ ũkinyaga handũ mũndũ agakũria kĩũria agakũria nĩkĩ brother nĩkĩ gĩathire na mbere gũtiaga ũguo andũ nĩ manjũragia andũ aingĩ no ndatuĩte itua nona maũndũ macio ma kũhatĩ na kĩrĩ ndameheria in fact nĩ twamacokera ho ndigĩkĩra mũndũ atĩ I mean kwathire atĩa kwakiumĩrire atĩa ndĩmera kidogo rĩ nĩ gũkũ ũguo ndĩmuonania kĩenda wagĩcoka mũciĩ ũgakĩona ũrĩa wagĩtũraga waikaraga ũguo kidogo gũtiaga ũguo especially andũ arĩa magĩkuonaga kwĩ mũndũ nginya ningĩ maybe mũgĩcemania nake akwĩra we kanjĩra nĩ kworokire ndangĩtĩkia nĩ gũthũra gũkũ tondũ most of the time rĩ ndigũkĩiga busy gũkũ gũruta maũndũ makwa tondũ gũtiaga challenges icio na icio nĩ hakuhĩ o mũthenya mũndũ akakwĩra aca wetiwe no anga mũndũ ũngĩ no akĩmũiguithia maũndũ maya rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkora mũndũ no
na believe ni ko jitiketi uko na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Yeah, that one I believe. Niĩ Castro ngwamĩte haha dad na mamu wa church na I believe matukũ-inĩ marĩa tũratũra mwĩrorerio nawe ithuĩ nĩ gwĩtĩkania na ithuĩ. Nĩ gũkoretwo na situation nyingĩ ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ dad wa church na airĩtu a kanitha ũgakora situation ta ĩyo mũndũ gwĩtwo kiagereire nĩ ra happen matukũ maingĩ mũno. Na mũthenya wa iyo he mũndũ tũrarĩ nake na ratwĩra we thaici ona ũhoro wa kĩhonoko ndangĩhonoka atĩa 100% nĩ ũndũ ũrĩa anekwo nĩ mũhunjia, angĩ nĩ mathiĩte magakonwo na angĩ ona makakorwo disappointed na makanitha makauga niĩ ona kanitha ndingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndonirio. We Q ndiramenya either kuma wacokereria mũciĩ na wahana hihi maũndũ macio nĩ ũrariganĩrwo rĩ, ũhoro wa wĩtĩkio naguo nĩ wathire na mbere na kũrũmia kuona nĩ wakorirwo disappointwo nĩ baba wa kĩgongona? Of late nĩ ndokete kanitha no ti kanitha ta nĩ kanitha ya kĩrĩa mũndũ nĩ in fact ici dia PCA nĩ PCA na okay Catholic area icio nĩ hakuhĩ kamwĩra mwana nĩ na mũtungatĩri nona nĩ process no ici cia andũ atĩ we no Trashara we no no nginya mũrĩ interact kũu. So although nĩ ndĩkire time uga trust andũ aya no go trust mũndũ na no ũrakũhũthĩria rĩu ta ũra mbica ĩyo andũ aya nĩo manjĩkire ũũ nĩo matũmĩte nginya gũthiĩ ũguo gwagĩthire tondũ no megũtingĩgĩthiĩ ũguo ũtarĩ na reason. Nĩ ndĩkire time igetĩkĩra atĩ no thikĩrĩrie pastor ũguo kana nĩ kũrĩ pastor mwega. In fact ona although ti othe makĩrĩ ũru no kai no tigana ti biũ especially andũ amate yendo kila kitu niweke tondũ ũkoraga mbica imagine nini ya andũ arĩa angĩ matangĩkĩyumĩria ũguo nĩ andũ igana maũndũ moru. So of late nĩ njokete church no ndĩrathiĩ PCA at least kũu ndĩraigua ndĩ safe. Rĩu ningĩ ndũgĩtũra mwena ũmwe ũgĩteanĩrie Ngai tondũ gwakinya handũ ngakĩrigwo kana nĩ ũndũ ndakinyuire mũno Ngai nake akĩhana ta akĩndiganĩrwo. Nona o wĩkũ njohi-inĩ nĩ mũndũ akĩyũragia kũringana na situation yaku na mathĩna maku. No for now ndĩrathiĩ church na ndĩrathiĩ church PCA. Wow, tũrĩ hau ha kanitha-inĩ rĩ no nyende I believe hĩndĩ ĩyo warĩ kanitha-inĩ ĩyo watungataga rĩ mwarĩ open mũno na mamu ũyũ na dadi ũyũ na he andũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndũngĩmaruta kanitha. Kuna watu unapatanga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday me kanitha-inĩ all through na ũkarigagwo hai mũndũ ũyũ nake arutaga wĩra rĩ na me very open na mũtungatĩri ũcio wa kanitha. Tarĩngĩ mũndũ ũcio ena mũtumia kana ndarĩ mũtumia kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku no nyende warĩria andũ acio makoragwo me very open na atungatĩri ao maybe no ma learn a lesson. Ndikumena nĩ gũkĩriskie tondũ no nĩ wamera although ti atĩ atungatĩri othe oru but ĩkĩra limit ukemenya niĩ ndĩ ta mũndũ rĩ ndĩkĩra maũndũ makwa personal ti maũndũ mothe tondũ unaona ũguo trust mũndũ amũtrust maũndũ mothe akaga gũtekera advantage. In fact mine was a family yanjagĩrĩria nĩ twathiĩ na ũguo twagĩthiathiĩte no nĩguo mwĩna kana kamwe mũtiana ta acio mũreta dad na mama rĩu unaona rĩu agagũtekera advantage. Okay no ndĩmere at least mũndũ akĩgĩa na limit ciake okorwo nĩ church we ũkorwo mũndũ bata nĩ wakĩruta kĩrĩa magũkiuga no ndũgagĩkorwo atĩ ningĩ atĩ Monday to Saturday atĩ ũko wĩ kanitha all through although rĩu rĩ atĩ andũ othe makĩhananye no gũkũriski au akwamba tu. Okay Q tũcoke haha rĩrĩ rĩrĩa studio ĩrathira rĩ hena ma producer aingĩ moĩ hena ingĩ ona okay tũtigĩkoragwo macindano-inĩ no nĩ njũĩ he producer nĩ tũrĩega mũno he producer aingĩ mũno nĩ moĩ wega atĩ Q niĩ ona ngĩrutaga wĩra wakwa I cannot do better than Q. Hena andũ magũtambũrĩte mũno nginya ma producer nĩ ũramenya ona aini nĩ matambũranaga akauga niĩ ndingĩina gũkĩra ng'ania. Hihi hena producer waikarire ũguo agĩciria ta rĩngĩ tondũ studio yaku nĩ yathira rĩ akĩgeria gũkoba wĩra ũkagũhe wĩra? Kũrĩ magereti although initially rĩ
andå arä a mani approachete nä aini muini atuä celebrate mahingå raga studio yake na rä u tondå neona desperation ä rä a wena situation yaku rä rä u nona nä agå gwä ta å må rutire project but wakinya andå kona ai rä u rä nä sawa ndirakä rega but we å menye ndå rekondeire kå u gwaku no å rera å yå upcoming atä rä rä niä rekondagä ra gå kå må ndå å cio namweka production suppose ta rä ngä macini ciaku citikinyanä ikä ro na kå rä a we warekondeirwo mbere-inä nona rä u warekod ndigå kä rega wä ra gaskodi kau å korwo nä rekondire må ndå å yå nä hau ndigå kä rega no kona atä rä rä ai må ndå å cio nä arakå ria atä rä rä uko very sure production ä no nä å ndå å mwe nona but at least hau nä ndakä onaga kä ndå gä a kå rä a ndiragä ikara å guo then kwä na ma producers må ndå akwä ra atä rä rä ndä na project ä yo nä nditå hä ire å ka nona u nagwä tä ra gaskodi kwä na ma producers agä kå hå ra thimå akå ria rä u rä hena å ndå na nä å ranema ta ndarä ria no ngwä ka atä a å kamå tarä ria nona agä kå hega maybe gatip å gakohota gwä survive but majority ya aini arä a acio anene ndandiraga nao ngona ngwä ciana no tokorwo nä mariganä irwo nä niä tondå rä u nona må ndå wa gå take advantage tondå in that situation akanjia studio yake agagwä ta na maybe then ti atä wä ra å gå thiä throughout na ningä ndå gä tinda å gä thiaga wake na gaskodi karä agwä teire rä no akä rä kirie so iyo situation nä yo yatå mire yone una andå agå tinda ngä thumbå ra må no rä na nä mami nä ndagä tå mä rwo tå manä kuma gä cagi rä kaba njokete gä cagi one o kahora kiu nä thengio må no kwanza ngå cokerie ngatho nä gwä tä kä ra kwä itå rå ra hena andå aingä makoragwo tarä ngä må ndå nä aingä ra into alcoholism na kä na makarega kwä itå rå ra na ona å kä aria å ngä githä ndarega gå twarwo rehab tå ikarire na ndaetä kagä ra nä anyuaga na unfortunately akä rä må kå rino rä u rä ngå cokerie ngatho nä kwä itå rå ra kå kiu nä å ikarä te gä cagi må no kä rä a gä tå mä te tå gwethe å menye nä kä rä a gä thä iniä waku kä ratå ma tå gwethe angä korwo warä må ndå useless tå tingä okä te haha we travel all the way from Nairobi to Nyeri tå gä å ka gå kwetha koguo me I know ona angä korwo ndikä rä må ini atä nä ndainä te må no I know what you have nä waingä rä irie å horo wa njohi na nä njå njohi nä cokagia andå thutha na nä coketie andå aingä må no kiu thaa ici for example nä watua matua nä å renda gå cokerera wä ra-inä kä ndå kä a mbere no nginya wä tä kä re kå renga njohi koguo no ngå ria atä andå aingä ma fans me haha må ndå no ikare å guo mauge atä rä rä rekei tå rä here må ndå å cio rehab kwanza ambe ahurå ke rehab arabu tå menye å rä a tå kå mwambia rä ngä må ndå angä å ka na bata ä yo hihi are you open to nä getha å korwo nä warenga njohi biå nä wacoka kanitha biå å cokererie maå ndå maku ma tene ta kiå å rä a twamenyaga me have no problem with that ni haha ni wagä rä ru nä guo å rä a må ndå angä teithä ka na since ndå na option rä nä ndå ngä kä resist maå ndå na situation yakä rä ä yo ti atä nä shortcut kä rä a gä atå mire downfall no njohi ä yo rä u ndå ngä kä rega kå ringana na thaa ici å rä a kå rä rä ndå gä ka kä rä a ndå gä resist any offer but in the meantime kuma ndakä å ma kå rä a rä nimekaa tu vizuri so as long as nasikia niko sawa ni sawa koguo na wä ra rä å gä tuä ka atä nä må njä re thaa ici tå gä thiä wä ra rä me am okay wow mwä roreri wä hau na nä å yå å horo wa music production na nä å å horo wa Q ti å ngä nä å na nä akiuga nginya å horo wa gå cenjia physically ithuä twakå hä tå ka bara tå tigå komenyaga that is the truth twarie å horo wa ma tondå Q å rä a njå ti Q å rä a twä nake haha but the best thing I'm liking about you you know the cause of this nä å harä a hahä ngä canire na tumia rimwe no nä sawa tondå ona athuri no makä hä tagia
mutumia kuma uguo agwika hau neho maundu maku mathukanire piu na hau neho mundu no ukinye handu tiga riu ni mwaciarite mwana ukaringire ukauga ngai kabathi tangĩcemanirie na mũruta ũyũ tondu ni acokia mũtũrĩre wakwa thutha tondu kiu ni ngikumenya okay ndakĩhikanitie no warĩ watu wanajua kiu, you know what I'm talking about. Mafans maitũ me haha twananyitirira andu aingi na thengio muno kwanza turiga kunyitirira mundu gwitwo Grace Mukuhi muno na agiteithika muno makiria na thaici nyanjirire he andu wira no tuhoye andu aria moe horo wa music na ni njui thaici Q ungi announce haha Qbeat Records is back. Ni njui aini mangirurungana uguo in fact kwanza hero ibo turandika kiria Gikuyu online media na niwe uka produce reke tuge horo wama you will produce that song tondu ni njui nie ngai ucio wa ihinda ringi wa gweta we wauga he ngai wa ihinda ringi ni njui ngai ucio wa ihinda ringi ni arathi gukuhe second chance tondu ngai ni aturaga muyo angikorwo we hau no wende gu support Q namba yake haha ni ndekira haha nigetha tukorwo tukimunyitirira ona angikorwo ni agucoka acokie studio yake na ni tukwambia o hau hari hub na reke ngwire mundu witikirite ati he undu uramuria mundu ucio gucenjia ni raithi muno tondu ona uhoro wa gucenjia kuma uhoro wa unyui wa njohi wambagia haha mutoini koguo witikitie ati undu uyu ni wathukiirie muturire undu uyu ni gutigana naguo ni njui Q ni gutigana na maundu macio pio na tucokereirie na tuone Qbeat Records is back ni njui mwiroreri hamjawaini angusha namba ya Q haha in any way ungenda go communicate na Q muhurire thimu na in fact njokerie mundu gwitwo Sami wa Goshen gucokerie ngatho muno ndirakuhurire thimu ira ndirakwira ethana na namba ya Q nginya umione no fortunately adumira namba niraethanire nayo muno na aradumire utuku ngithi kume dial ndi nayo miaka 8 niyo Q ahire namba yake 8 years ago guthi kume dial uguo ngiona ndi nayo ngihurira Q ndirahurira Q ndirahurira Q na turabanga na ndiramwira no nginya njoke muthenya umuthi nigetha tukimenye maundu makihana ati ni wakiigwa rugano rwa Q ni rugano rwina kiha muno kuona mutumia na muhunjia ni mahuthikire komu bring down muturire wake ugicoka thutha kundu kuraihu muno no ni njui there is God of another chance namba ya Q haha tucheze kama sisi let us support him na nie ona nie nigugu support uria ingihota nigetha to make sure Q ni warugama ringi hena andu mena rehabilitation centers ona no tuoye Q haha tumuhithe hau mweri umwe tumuhitha hau tumuoye tugibangaga uria agwika tumurute hau rehabilitation center tumuige handu tumwire riu we ni tuwe uhoro waku ni wa music haha niho turenda uikare arute wira na ni njui Q ni muruti wa wira ni muruti wira na ni muruti wira wikio tondu ni ndanona wira wake na ndanakorwo ndi nake na ngamenya uria Q arutaga wira he is the best one of the best producers in this Kikuyu industry na ni njui ni tukumusupport Nyarari ni ona nduria wagenia muno ri Q ri Q ndaigwa akiuga atiriri ni ari na ngoro yo ya guteithia the upcoming artist mundu ureyukiriria ni arenda kuina no erora situation ini iri ari akona ni ona ni ndihotete no ngai wa ihinda ringi ni njui ni wakandeithia ngoro ngiteithiriria mundu ucio na ngikorwo ngicokereria I believe ni undu ngai uria tuhoyaga Q ni agugucokia hau na no nginya akwambararia ringi nao atumia na airitu are ni vizuri sometimes tugakoragwo tugatiga gukorwo twi block kurehe block thini wa miturire ya andu angi tondu ru mutumia ucio niwe watumire muturire wake hihi okay tutienda kumu blame muno no at times ni ukoraga rimwe ni turarehe limitations thini wa miturire ya andu ru ni acokire na thutha no tukehoka mibango ya ngai ni miega gukira ya na hau gabere hi mubango wa ngai uri naguo iguru wa Q ni munene ona gukira haria ari hindi yo na tukehoka maundu mothe ni makwagirira na we are wishing you all the best na ni tukuoka thabari no hamwe nawe yes and I know tariki ngai onire Q ni aguthirira na ku Nairobi akiona athogothanie kiundu nigetha ukiamuhithe haha nigetha ihinda riake rikinye ithu tugukinyia hau gwiciria mundu gwitwo Nyarari na njui tukwaria na Q ringi na ringi no nginya tutigirire nie ni ndihokete ngai na ni njui ngai na cenjagia na uguo niguo twikaga mafans othe aka
Castro Media twina guku gwa Gikuyu Flavor, twina guku gwa Kish wa Muthoni. We can support this talent. Sure. Yeah, this is more than a talent. Like ngwire yeah. Q wira uria arutete na ni njue ginya aini me hau aini Q ana producer nyimbo nyimbo shika hit pio ni njue no tunginyitana we can raise him again. That one I believe. Ni njetago Timo Castro na taugo ndimwiraga ndimuhoyaga o ringi angikorwo werorera video citu na ndu ra subscribe gakoya na giteo subscribe no hinyi notification bell negetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwerorera na tumana muruna wakwa. Yes, handu-inĩ ha mũhũri witũ wa mbica ũmũthĩ aima Kish wa Muthoni wa Kish wa Muthoni TV nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gikuyu Flavor Media. Asanteni sana. Bye bye, tunawapenda.